Madhama ni nidhu wa mutino moru wa farafara gutiga adu mirogo etatunana na makuite ituro inira miga farafaini anaikurugu di Eldoret. Adu agieli na makuire dhuza kudho nirori ituro inira kefuja farafaini oyo. Kuratu ikadere faro li atire mwerekera na agudha adu atatu. Alieli makuire hau hauna umeraho ni aguralo divitali inene ya naikuru. Hapa kutoka Kifunja, paka Salga imekoko black spot. Na juzi walikuja, wakasema wanataka kuweka pump, hapa wakaweka pump, lakini pump haijasaidia chochote. Mama kihanika kaku makigiriko na kia kinene nyumbaini ya kuiga mili ya thibitari ya Naikuru. Andu a nyumba na arata andu arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Migaa magũtambũraga ũndũ wao. Ihana maithori igĩtũũria aingĩ thutha wa gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Gĩkundi gĩkĩ kĩa etĩkia a kanitha wa Legio Maria mwena wa Machakos ĩkĩhotererio nĩ kĩeha thutha wa gũtigwo nĩ mũthikabu wao Simeon Opio Yaya, ũrĩa maratanyĩte nĩwe ũkũmahe kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ira. Tulijaribu kumpigia simu jana asubuhi mapema, simu ikaingia na haikupokelewa. Baadaye ikifika saa saba baada ya kutoka nje ya ibada, tukapata ujumbe ya SMS ambapo ndugu yake mkubwa kwake ndiye alipata SMS ya ujumbe ya WhatsApp, akakuwa mmoja ya wenye wameaga dunia. Maya magithiaga na mbere Fobo Cheng ari na kigiriko kinene thutha muthuri wake na ciana ithatu gukuira mutino-ini ucio wa farafara. Nilitoka na mtoto mchanga wa 2 months kufika hapo usia kaaga. Wa 2 years nililetewa asubuhi kama wameshaaga. Baba na wawili watoto sijawaona. 14 years first born wangu na second born, na baba sijajua penye wako mpaka saa hii. Acheng ni umwe andu 28 arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũcio, arĩa maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Nakuru level 5, gũkũ andũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere gũthingata matereba maigĩrĩrĩke nĩguo gwĩthemana na mĩtino ta ĩno ĩrĩa yũragĩte andũ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.